bururi ne wa maathai ngobe kana mburi ikoragwo iri kionereria kia utonga muingi iria kaingi ciumanaga na ruracio mwiritu akihika Ado ige meshiragia kuhikia mwiritu wa ruriri rwa maathai no nginyagio okoro na magana ma ngobe urona kana mburi edesha no urafatara ngobe uro ithatha tutu na ndubatie kuracia mburi otiga ngobe theri Tuwakinyagu ukurobo turakora igogona rimwe rya ruracio na uri ariratafanio rigatugucereria na jiranene kuna maramba uguthunguda na mbere ya maingirite mucini kwa mwiritu no nginyagia mabe marute ndegwa ire no iheano iri mbeca urona kana yonyene cuka hamwe na murengeti na Simon Marao hamwe na ekoyo rangayuni ni amwe ya athuri guku na ni maratutaareria ndeto eno ona makiria kwa sai Nyinyi watoto wangu mewana na kijana wangu lete sita na kuletea na lete sukari na lete birangeti makanga ya mama na tumbaku ile ya kimasa ile ya kunusa na pombe yangu Ihi ogieda kuhikia mwiritu mukafi ufati gwika atia Oho ni igetura atarerio ate nyama ikoragwo ikirugo na mufago na shushia gucino ikahewa thuri na hani aratutarerio ri ufati kukaenia nyameno kuona mwiritu mwanake mutumia hamona thuri matikoragwo makire nyama ihana ine na oho agituhithuriria ate mutumia angicina nyama anakiare moikaine ta morans matingimiria nyama iko nyama ya kwa kimasai iko nyama anaitwa angorion na ya wasichana iko nyama ya huku kiunoni ya mama na iko mbafu ya wanaume hapo kidari na wa kijana wale ambao hajataiwa sisi tasinya ngombe sinoni nakai sasa hapa mwanamke kuna hapa sababu wanaume na kaume peke yake mama na kaume peke yake pale sisi rusinja rukulege nyama huko kwa hivyo lakini sisi achanganye pamoja na tukienda kuijira makiria uhoro wigi ndũire wao ni ati rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi mwanake mwiritu urona kana mũtumia ndabatie kũgeithia mũthuri na guoko hĩndĩ abatie kũinamia kĩongo na angĩaga gwĩka ũguo mũthuri no kũrakara arakaraga ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya magigi Na ta ũndũire ũrĩa warĩ ho gĩkũyũ-inĩ wa kũhikia atumia aingĩ athuri aya maratũtaarĩria ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene gũkũ na kũnyitwo mbaru nĩ atumia na makĩria makĩongerera na kuga ũndũire wa gũtũra matũ gatagatĩ-inĩ ka anake ũrathio ũhukĩte Maratũtaarĩria kĩrĩa gĩtũmaga makorwo matakũrũa ũrona kana kũmenana nĩ kũrera ciana ciao na ũndũire mũkinyanĩru na kũmonia bata wa ngwatanĩro na mũhiano marũiga anake kana morans marĩaga marĩ hamwe ona ningĩ makanyua marĩ hamwe ũndũ ũrĩa ũmahotithagia kũrũa na thũ ĩndĩ ĩrĩa mahithũkĩrwo makĩenda kũiywo mahiũ Maathai nĩ rũrĩrĩ rũmwe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ nyingĩ iria ikoretwo ikĩnyitia ũndũire wao itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ndũnahuka ona hanini handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rombo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado ni nani njĩtagwo Francis NMwangi Wawira